Barabara-inĩ ya Limuru gũthiĩ Naikuru mũkĩra-inĩ wa barabara itũra rĩa Ngarariga ũcemanagie na mbata mĩthemba ĩtiganĩte. Wonjoria ũrĩa Mbũgua wa Njogu aratarĩria atĩ wambĩrĩirie barabara-inĩ ĩno mĩaka 12 mĩhĩtũku. Gũkũ gwitũ ng'oĩ ngũkũ peke yake. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa monire ingĩ ng'eni makĩrigwo nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, ũkona nginya nĩ maracũthĩrĩria ngiri-inĩ, rĩu makona tarĩ kaũndũ kuya, of which thaa ici nĩ hĩndĩ andũ marathiĩ magĩcioyaga magĩciĩtĩkagĩra tondũ tene andũ maigaga ũrĩmi ũrĩa mũhũthũ nĩ kũrĩithia ngũkũ. Mokĩte na icio ciĩtagwo takĩ makendagĩria hau barabara, to mokĩte ciĩ barũa gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ciĩ barũa ciathirire rĩ, macoka kwao rĩ iwanja ciao nĩ kũhinga mahingire. Rĩu no ithuĩ tũkĩona nĩ kaũndũ kega na ithuĩ tũngĩcirehe barabara. Makĩndarĩria atĩ andũ nĩ marahĩmbĩria ũrĩmi ũyũ amu wĩna baita na nĩ mũhũthũ. Thaa ici haha kĩwanja hena takĩ, hena goose, hena ducks, hena nganga, hena ndutura na hena pekini na hena roweni. Rĩu mũndũ ũrenda kũgũra tuge for instance gacui ka takĩ. Gacui ga takĩ no tũke tũgekĩre ciringi ta ciringi 4,000. Haya tuoka medium tuka tukendia 5500 nayo ngima nĩ kũdependa ogo nĩ mwera bara tukawendia ciringi 6,000. Ndutura ithiaga 2 na ndutura ona to gũthi 2 ndutura ona ĩrekagia matumbĩ merĩ, ĩrekagia itumbĩ rĩa njamba na rĩa mũtumia, na yarekia rĩa gatatũ rĩkorwo rĩ gĩthayo rĩtiumaga kĩndũ. Oho kũringana na Njogu o rũcinĩ akĩroka wĩra atigaga ehĩtũkĩri magegete nĩ ũhoti wake wa kwaranĩria na mbata ciake. Amucithiaga imũtongoretie igĩthikagĩrĩria kũrĩa araciĩra cithiĩ. No haha tiho mũico, wona makinya mũkĩra-inĩ wa bara arĩa mendagĩria makiuga nĩ inyitaga rĩrĩa cierwo citigathiĩ bara ona kana rĩrĩa iretwo nĩguo ciendio. Bata no njuge nĩ ĩkuhĩrĩirie mũtwe wayo, no ũkuhĩrĩrie wa mũndũ, tondũ ona ũrĩa wamĩra ũngĩmĩra hau ndĩgathiĩ no taguo ndĩgũthiĩ. No ta ũrĩa kana kanini gatirutagwo gwĩta mababa wao baba, nĩ kuona konaga mũndũ gakamenya mũndũ ũkaga gũkũ nĩwe baba wi koguo ona ici nĩ imenyaga hau ũngĩthiĩ harĩa no ciĩta itingĩũka, no to nĩ imenyerete kuonyo na kĩharo the moment ingũthiĩ harĩa nĩ ũkuona nĩ cieka atĩa. Goose na ngui no kĩndũ kĩmwe, tondũ goose ũngĩtwara gwaku nawe we mwene ĩgũkũmenya we na andũ aku, no niĩ ingĩũka ndĩ intruder hingũre kĩhingo, goose ona ũngĩkorwo wĩ mũgũnda kĩanda no ĩkũnegena na nĩ ũkũigua. Ta rĩu ci harĩa rĩ no nyenda rĩngĩ nĩ irenda gũkĩra bara, the moment ndona irenda gũthiĩ na bara-inĩ nĩ ngũicenjeria kĩhũndĩ cia wona ciatiga gwĩka atĩa gũthiĩ na kũu. Ningĩ ngenda cinũke nĩ ndĩ mũhuĩre wakwa wa kĩhũni ikamenya nĩ gwĩka atĩa nĩ irarĩa kũinũka. No thutha wa gũciendia rĩ mathomithagia iria cioka gĩthomo gĩkĩ atĩa. Kĩwanja-inĩ gĩkĩ nĩ tũrĩ mbata ĩrĩa ĩkorwo nĩyo ring leader ĩtagwo gathagu. Gathagu tũikarĩte nake mũno na tũikarĩte nake nĩ ũndũ wa production mũno. Ũyũ nĩwe gathagu no koe ring leader wa itũra rĩrĩ. Ndĩrona nginya ũrĩa woya mũtwe igũrũ tondũ nĩaramenya rĩu we nĩaigua kĩhũni kĩrĩa ndamwĩta nakĩo. The moment ingĩkahuhĩra kĩhũni harĩa ngokĩria mũtwe kagambe nako karute mũgambo wakwa ũrĩa igambaga, ici ingĩ nĩ iramenya he mũndũ ũratwĩra ũna, koguo igageka atĩa igakarũmĩrĩra. Rĩu kũu nĩko gakorwo nĩwe baba wa kĩwanja gĩkĩ, nĩwe mathomithia nĩwe mwarimũ wao, aigua kĩhũni akamenya kũu tũrĩa tũtige gũthiĩ. Mwĩhoko wao nĩ atĩ thũgũrĩ ĩno nĩ ĩgũcokereria ta ũrĩa kwarĩ mbere ya COVID-19 amu nĩ kwarĩ na baita. Na kuona wĩra ũyũ nĩ ũrĩkĩtie kwandĩka makĩria ma anake 50 barabara-inĩ ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, anake aya makanjĩra atĩ kwĩĩtĩkia kwaga gũkua ngoro na kĩo wĩra-inĩ o wothe nĩyo thiri ya kũgacĩra biacara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ngarariga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui.